Muciĩ munene wa Nairobi nĩkĩo gĩcukĩro kĩnene kĩa ngari cia ũkuui wa muingi kuma ituri itiganĩte cia bũrũri. Nyingi cia ngari ici ikoragwo ikirutĩra wĩra rungu rwa sacco iria ihetwo maritwa kũringana na ruti iria ikuaga, no mamwe ma maritwa marĩa mahetwo imwe cia sacco ici matigaga aingĩ aitũ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kĩhumo kĩa maritwa maya, gũkũ aingĩ aitũ makĩonekana kwaga kũmenya maritwa ma sacco cia ngari iria imakuaga. Ndĩrathiĩ Wangui na ndĩrathiĩ na ngari cia sacco ĩtagwo Transworld Sacco. Aca ndiyo ĩrĩa maanishaga. Nyumĩte umoja, rĩu no njoyo umoina, no nayo ndiyo atĩ ũrĩa yugaga. Na kwenda kũmenya makĩria ciĩgiĩ maritwa maya, nĩtũcerire stage-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi na gĩcukĩro gitũ kĩa mbere kiuma bus station, kũrĩa tũrakorana na arũgamĩrĩri a sacco ya Ndirangu ĩrĩa ikuaga ruti ya industrial area, Imara Daima na Mukuru kwa Njenga, na haha tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩamagucĩrĩirie kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ. Jina Ndirangu inamaanisha industrial Imara Jenga. Ndirangu inapepa kutoka hapa bus station naenda mpaka Imara. Na inabeba kutoka Imara inapita Industrial, inapita Mombasa Road. Kuma bus station twerekera imwe na imwe nginyagia Koja, na haha tugakora ngari cia sacco ya Satima iria ithiaga Njabine, Ikinya, Ndonyo Njerũ na Nyahururu, na haha magatũtarĩria ũrĩa mathugundire rĩtwa rĩrĩ. Kalima kala ke harĩa rĩ niko gatũmire Abadia niho etagwo Satima. Niho tweteithaniri naho. Na kwa stage-inĩ ya gũthiĩ South Sea, tũgakora sacco ya Tel Aviv, gũkũ magatwĩra ũrĩa wathugundire kwambĩrĩria sacco ĩno etagwo Tel Aviv. Ici nacio nĩ ngari iria ikuaga kuma bus station gũthiĩ Lang'ata nginyagia thibitarĩ-inĩ ya St Mary's, na ene ngari ici magatwĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaumanire na thibitarĩ ĩyo ya misheni ya St Mary's. Tukuaga kuma bus station tugathiĩ nginya Wilson nginya St Mary mwisho. Kaunti-inĩ ya Kiambu tugacerera sacco ya Nakiduka ĩrĩa ikuaga kuma Nairobi, Kiambu, Nduberi na Kawaida, na tukamenyithio mathurire rĩtwa rĩrĩ tondũ nĩrĩo waikaine nĩ andũ aingĩ. Niĩ hakwa ndoire na woni rĩthiaga na ĩrũgamie Nairobi, ki nĩ Kiambu, ndu nĩ Nduberi, ka tarĩu nĩ Kawaida ũguo. Rĩu nĩ Nakiduka nĩ ĩthiaga kũndũ various kũndũ tofauti. Rĩu rĩtwa rĩu nĩ abbreviation ya kũndũ tofauti: Nduberi, Kiambu, Nairobi na Kawaida. Na kumwena wa Naikuru, maũndũ mahana o ta ũũ Naikuru ndũtigagwo na thutha harĩ kũhe sacco ciao maritwa ma kũrigithia. He maritwa mangĩ ma sacco cia ngari makoragwo makĩndigithia mũno. Ta rĩu he Satina, he Kukena, he Nanaki, he maũndũ maingĩ. No rĩu niĩ nditindanagĩrĩra na kũmenya ũrĩa maramini tondũ bata wakwa nĩ nginye kũrĩa ndĩrakinya, na bata ũngĩ ningĩ nĩ fair. Sacco ingĩ iria ikoragwo na maritwa marĩ kiriga nĩ Ciothe sacco ĩrĩa ikuaga kuma Juja gũthiĩ Thika, Kazana sacco ĩrĩa ikuaga Kariza Mbezi nginagia Nairobi taũni, Nyakasa sacco ĩrĩa ikuaga Nyahururu taũni gũthiĩ Karũga nginagia Laikipia campus, Usenge sacco ĩrĩa yumaga Gĩthumo na gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Usenge, Ginyali sacco ĩrĩa ikuagĩra Gĩthũngũri, Nyambare na Limuru. Matatu ici heagwo maritwa kũringana na wendi wa mwene kana arĩa marakua, no na thengia wa kana arĩa marakuo nĩ maramenya ũrĩa sacco ici ciugaga kana matiramenya, no makuagwo nĩcio kuona no irĩ makinya kũrĩa marathiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wangui wa Ndirangu.